Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani ũgocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ wiki njerũ, twakinya wiki ya mũico ya mweri wa January mwaka wa 2023. Rĩu mũndũ ndangĩhota gũkwĩra happy new year tondũ mwaka no ũragĩkũra, no nĩ tũrakĩgoca Ngai tondũ ona angĩkorwo ndingĩkwĩra happy new year, tha cia Ngai witũ ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ũtugi wake atũkinyagĩria o mũthenya o mũthenya. Noguo no tũmwĩhoke, no tũmũcũthĩrĩrie twĩna confidence atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ ekũũtwara kinya ndagĩka ya mũico. Ngai witũ angĩrogocwo. Amen. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩkĩra topic kana theme itũ ya mwaka ũyũ, na nĩ mwaka wa kwambarario. Na wiki ĩno ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atũtwaraga kuma gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ, Ngai wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Maandĩko maigaga atĩ andũ a Ngai matithiaga tarĩ gũcokerera maracokerera nathi, no mathiaga makĩambatagĩra gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ. Na makĩria Ngai nĩ amerũhagĩria hinya mangĩkinya handũ maigue ta mekũnoga, nĩ kũrĩ special grace Ngai amaheaga na akamerũhĩria hinya. Ndiũĩ kana wanakinya handũ ũkaigua rĩu nĩ ũnogire, nĩ wagire grace ya gũthiĩ na mbere, no korwo wakaĩra Ngai wĩre Mwathani wĩ Ngai werũhagĩria ciana ciaku hinya. Ngai nĩ akĩragia ciana ciake from one level to another, nĩ amarutaga level ĩmwe akamatwara ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai ũrutaga gĩkĩro kĩmwe agatũtwara kĩrĩa kĩngĩ. Ngai angĩrogocwo. Maandĩko matwĩra thĩ ibuku rĩa Isaia 40 kuma mũraini wa 28, maandĩko tũĩ wega mũno, na nĩ Ngai ũroria ciũria akoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwamenya? Nĩ ũrorio ka ũtarĩ wamenya? Kaĩ mũtarĩ mwaigua ũhoro? Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, we mũmbi wa ituri ciothe cia thĩ, we na ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga, naguo ũmenyo wake wa maũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtuĩria. Mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ amũheaga hinya, nake ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya akamuongerera ũhoti. Andũ ethĩ o nao nĩ moragwo nĩ hinya na makanoga, no andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ mahĩngagwo na makagwa. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokaga Jehova nĩ makerũhĩrio hinya wao, makombũka na mathagu o ta nderi, magateng'era na matinoge, magathiaga na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya. Amen. Ciugo njega mũno cia gũtũmĩrĩria, na nĩ ndĩramenya no wĩyũrie kĩũria, mwaka ũyũ tũretĩkia Ngai nĩ egũtwambararia rĩ, Mwathani? Na nĩguo ndĩraigua nogire, nĩ nogete nĩ kũigua message ĩyo, nĩ nogete nĩ kũigua gũtinda ngĩheo kĩrĩgĩrĩro gũtarĩ, kana ndĩrageria kwĩhoka kũheo mwĩhoko na mwĩhoko ũcio ndũrĩ. Nĩ ndĩraigua nogete, nĩ nogete hihi nĩ ũndũ wa ciana, nĩ nogete nĩ mũtũrĩre, nĩ nogete nĩ wagi wa mbeca, nĩ nogete i mathĩna mathĩna, ũkarora maũndũ maingĩ magakũnogia. No mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya, na ti rĩmwe kana merĩ ndanathiĩ mbere ya Ngai ngaigua ndirĩ na grace ya gũthiĩ na ũndũ ũmwe, no ngamwĩra Mwathani, ndĩramenya nĩ ũkoragwo na maguta special ũheaga ciana ciaku, nĩ ũkoragwo na grace ya magegania ũheaga ciana ciaku rĩrĩa marahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Na ngera Mwathani, njerũhĩria hinya, renew my strength. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maratũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai werũhagia hinya. Wahota gũkinya wone Mwathani rĩu na twĩ January rĩ, na nĩguo ndĩraigua nĩ nĩngakinya Dithemba. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũmĩkaga cio atĩ no ũthiĩ na ndũnoge, no ũteng'ere na ndũkahũme, tondũ nĩ erũhagĩria ciana ciake hinya. Maandĩko ma Ngai maraiga atĩ andũ arĩa erĩ no ma, hinya wao no morwo nĩ hinya na manoge, no arĩa mehokaga Jehova nĩ merũhagĩrio hinya. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩ ona ũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ, nĩ ndĩramenya kiumia gĩkĩ nĩ twacokia ciana cukuru, ndĩramenya rĩu maũndũ nĩ manjia gũcoka normal biũ, holiday nĩ yathira. No reke ngwĩre, my brother na my sister, wĩ ũraigua tũkinyĩte mũico waku, ũkaigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya, na merũhĩria hinya akamaruta level ĩmwe akamatwara ĩyo ĩngĩ. Grace ĩrĩa ũraoparĩtaga nayo last year kana grace ĩrĩa ũraoparĩtaga nayo last week tiyo ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ erũhagĩria ciana ciake hinya, tha ciake cionekanaga irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ, na ũndũ wake kwerũhĩria ciana ciake hinya. Nĩha ũngĩhoka Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩho ũngĩhoka Ngai kiumia gĩkĩ? Nĩho ũngĩhoka Ngai gũthiĩ na mbere akwerũhĩrie hinya, agũteithie? Nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico waku na ririkana Ririkana ũrĩa tugaga, mũico waku ũkoragwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mwathani, niĩ ndingĩhota, nĩ ndaigua relationship ĩno nĩ ĩnemire. Ngai agakwerũhĩria hinya na Ngai agagũteithia. Mwathani, ndĩraigua rĩu niĩ nĩ nogire nĩ ũrĩa maũndũ mahana wĩra-inĩ, nĩ ũrĩa maũndũ mahana biacara-inĩ. Ngai agakwerũhĩria hinya. Ĩĩ, maandĩko maigaga atĩ nĩ kũrĩ rũĩ rũthereraga kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, na nĩruo rũkoraga ciana ciake, akamerũhĩria hinya. Kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnoga, akamerũhĩria hinya. Kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩngwo, Ngai agatũma marũgame. Ithuĩ tũtirĩ a gwĩka atĩ, tũtirĩ a kũhuka, tũtirĩ a kũgũa, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũnyitagĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũtwerũhagĩria tũgeka maũndũ tũtangĩ imagine no tũhote kũmeka, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũratwerũhĩria. No menya nĩkĩ gũtũma wambatĩrio mwaka ũyũ? Ti tondũ wa hinya waku, we nĩ ũnogaga, ĩ we nĩ ũkinyaga mũico, no nĩ kũrĩ Ngai werũhĩria ciana ciake hinya. Na reke ngwĩre, my brother na my sister, nĩ harire gũkwĩrũhĩria hinya ũngĩmũrĩrĩra, ũngĩmwĩra nĩho ũrenda kwĩrũhĩria hinya, na ũngĩmũcũthĩrĩria, mwĩhoke na ndũrĩ hĩndĩ ũgaconorithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũrathima na mũthenya mwerũ na kiumia kĩerũ, na gũtũririkania atĩ wĩ Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya. No tũkinye mũico witũ na tũigue tũkĩhotwo, no Mwathani, arĩa magũcũthagĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ makahoteka, na gũtirĩ hĩndĩ magakinya handũ morwo nĩ hinya, tondũ nĩ werũhagĩria arĩa makwĩhokaga hinya. Kĩo ndahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maragũkaĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani, nĩ makinyĩte mũico wao, maũndũ ma kĩbamĩrĩ, maũndũ ma biacara, maũndũ ma wĩra, maũndũ ũreri wa ciana. Wiki njerũ, cukuru nĩ ciahingũrwo, ciana nĩ ciacoka cukuru, nĩ marendwo school fees, nĩ marendwo maũndũ ngũrani ngũrani, maraigua makinyĩte mũico wao. Mwathani, merũhĩrie hinya, no maririkane atĩ kĩrĩa gĩgũtũma ũmambatĩrie mwaka ũyũ tondũ nĩ megũkwĩhoka, tondũ wĩ Ngai wĩrũhagĩria hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩra gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, ũtuĩke wega na ũtũtuge thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Samiano Ngai, my brother, Ngai akũrathime na gwĩke wega, Ngai akwĩrũhĩrie hinya, tha ciake no tugi wake ikuonekanĩre. Mwĩna Patrick Mbũrũ, thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu kũnyitana hamwe naniĩ. Ndĩramwendithĩria wiki ĩno ũhotani, guoko kwa Ngai kũmũtongorie na atuĩke wa kũmwĩka wega. Mwĩkĩrathimo na asanteni sana nĩ kũnyitana hamwe nani. Ngai amũrathime, thengiũ mũno.